Muthikiriria etikira tukunyite ugeni. Ino ni thukuru ya Thabato haria tucemanagio kiumia kuigua kiugo kia Ngai, na mweri wa April, May na wa June mwaka wa 2024 turathoma uhoro wa mbara nene niyo the Great Controversy. Ino ni lesson ya 4 na kiugo kiayo ni kurugamirira ma. Mugambo uria ukuigua ugithoma ni wa Esther Wanjiku na mutabariri ni Muratha wa Mugane. Nitucokie ngatho. Ngai witu, thengiũ nĩ ihinda rĩrĩ watuhe tuigue kiugo gĩaku, tuteithie tuigue na tutaũkĩrwo, twathĩke, na ũtuĩrie Roho waku Mũtheru atutongorie thĩinĩ wa wĩruti ũyũ, na harĩa mũndũ arĩ mũiyũrie gĩkeno gĩaku Mwathani, na igue mahoya make no mwĩke wega. Tũhoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. We mwega muthikiriria, ino ni lesson ya 4, muthenya wa Thabato, mweri wena kana April tariki 20 mwaka wa 2024. Kiongo gia githomo gia kiumia giki ni kurugamirira ma. Thoma ni undu wa wiruti wa kiumia giki icigo ici: Danieli 7 kuma muhari wa 23 nginya wa 25, kuguũrĩrio 12 muhari wa 6, kuguũrĩrio 12 muhari wa 14, Judas 1 muhari wa 3 na wa 4, kuguũrĩrio 2 muhari wa 10, Atumwo 5 kuma muhari wa 28 nginya 32, Thaburi 19 kuma muhari wa 7 nginya wa 11, na Johana wa mbere 5 kuma muhari wa 11 nginya wa 13. Icigo ici ni tuguthie tugicithomaga o tugithiaga na mbere na lesson ino. Gicigo gia kunyitana mutwe: o ta ũrĩa Musa kũu werũ-inĩ ahaicirie nyoka ya rũthuku mũtĩ igũrũ, ũguo noguo mũrũ wa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũhaicio igũrũ, nĩgetha mũndũ o wothe ũkũmwĩtĩkia agĩe na muoyo wa tene na tene. Maandĩko maya maumĩte Johana 3 kuma muhari wa 14 nginya wa 15. Muciĩ munene wa kĩrĩu wa gĩcũa-inĩ gĩa bũrũri wa Turkey wĩtagwo Izmir, nĩguo hĩndĩ ĩmwe warĩ muciĩ munene ũrĩa wĩtagwo Smyrna kĩrĩkanĩro-inĩ, na nĩ ũgwetetwo ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio. Muciĩ ũyũ munene wa tene ũrĩa warĩ na aikari ta 100,000 nĩ wagacĩrĩte mũno karine ya mbere na ya kerĩ. Warĩ muciĩ wagacĩrĩte na nĩ warũmĩtie ngwatanĩro yaguo na Roma mũno. Rĩmwe kwa mwaka, aikari othe a Smyrna nĩ mathĩtwo macinagĩre ngai cia Roma ũbani. Ta ũrĩa kuonekaga karine-inĩ ya kerĩ, Smyrna yarĩ na akristiano magacĩrĩte mũno, na aingĩ ao matingĩetĩkĩrire gwĩka ũũ. Polycarp, ũrĩa warĩ mũtongoria wa kanitha ĩyo, nĩ oragĩirwo kĩng'ang'a-inĩ kĩa mũingĩ gĩa Smyrna na njĩra ya gũcinwo nĩ ũndũ wa kũrega gũkunyanĩra mwathani wake na gũcinĩra ngai cia Roma ũbani. Rĩrĩa erirwo rĩa mũico akane Kristo, mũthuri ũcio mũkũrũ acokirie ũũ: ndĩmũtungatĩire mĩaka 86 na ndarĩ ahĩtĩria. Ingĩkĩaria ũũru igũrũ rĩa mũthamaki wakwa ũrĩa wahonokirie atĩa? Kwa ihinda rĩa karine nyingĩ, athuri na atumia makoretwo na wendi wa gũkua nĩ ũndũ wa Kristo handũ ha gũkana wĩtĩkia wao harĩ Kristo. Kwĩrutĩra kwao nĩ gũcokagio camba witũ. Rũgano rwao rwa kwĩheana kũrĩ Kristo nĩ kwerũhagia kwĩheana gwitũ. Kiumia gĩkĩ tũkũrongoreria mawatho mamwe ma kĩrĩkanĩro marĩa maheire hinya arũmĩrĩri a kanitha wa Waldenses
na arĩa marehire mogarũrũku thutha ũcio ta Jas na Jerome nĩguo maikare marĩ ehokeku kũrĩ Mwathani ona gwathi atĩa. Ona maheo mĩkana nĩmekũragwo nĩ anene arĩa moragire Polycarp nĩo Roma, no rĩu nĩo marĩ anene a kanitha. Mũthikĩrĩria, ĩno nĩ lesoni ya kana mũthenya wa Jumapili, mweri wena kana April tarĩki 21 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumapili ĩno nĩ anyamarie no ahotani. Anyamarie no ahotani. Thoma ibuku rĩa Danieli 7 kuma mũhari wa 23 nginya wa 25. Kũguũrĩrio 12 mũhari wa 6. Kũguũrĩrio 12 mũhari wa 14. Nĩ mahinda marĩkũ morathi marĩrĩirio maandĩko-inĩ maya? Hĩndĩ ĩrĩa yothe andũ a Ngai maikara marĩ ehokeku, Saitani nĩ arakaraga mũno. Ũndũ ũyũ kaingĩ nĩ ũrũmagĩrĩrwo nĩ kũnyamario. Mũnabii Danieli kana kĩrori Danieli nĩ atarĩirie ihinda rĩrĩa kũrĩ we rĩtakinyĩte, rĩrĩa kanitha wa ihinda rĩu ũngĩarũire na ũnyamarie andũ a Ngai. Tũgũthoma kuma Danieli 7 mũhari wa 21. Naguo ũkuuga ũũ: na rĩrĩ, ndĩroreire o ũguo karũhĩa kau nĩ karũire na andũ a ũrĩa ũrĩ igũrũ gakĩmatoria. Tũgũcoka tũthome Danieli 7 mũhari wa 25. Naguo ũkuuga ta ũũ: ũcio nake nĩ akaria ũũru igũrũ rĩa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno na ahinyĩrĩrie andũ a Ngai. Nĩ akageria kũgarũrania mawatho ma ndini yao ona thigũkũ ciao. Andũ a Ngai nao magathwo nĩwe mĩaka 3.5. Mũnabii Johana nĩ atarĩirie ihinda o rĩrĩ ta ihinda rĩrĩa kanitha wa Ngai ũngĩahinyĩrĩirio kũrĩra werũ-inĩ, kũrĩa ũngĩahiũhĩirio mĩaka 3.5. Tũgũthoma kuma kũguũrĩrio 12 mũhari wa 14. Nake mũtumia ũcio akĩheo mathagu merĩ ma rũĩgĩ rũrĩa rũnene, nĩgetha ombũke eherere nyamũ ya thĩ, athiĩ werũ-inĩ kũrĩa ekũhiũhĩrio ihinda rĩa mĩaka 3.5. Narĩo ibuku rĩa kũguũrĩrio 12 mũhari wa 6 ũkongerera atĩ mũtumia ũcio nĩwe kanitha nĩ orĩire werũ-inĩ kũrĩa aikarire kũndũ kwarĩ kũharĩrie nĩ Ngai. Andũ a Ngai nĩ mahiũhĩirio werũ-inĩ. Kiugo gĩake nĩ kĩamekĩrire hinya hĩndĩ ĩrĩa ngucanio ĩrĩa nene yagũmĩire mahinda marĩ macio ma nduma ma wathani wa Popu. Andũ a Ngai makorire handũ maharĩirio nĩ Ngai. Hĩndĩ ya moritũ marĩa manene ma ũtũũro, Ngai nĩ aharagĩrĩria andũ ake. Hĩndĩ ya magerio mao marĩa manene mũno, andũ ake nĩ monete rĩũrĩro wendo-inĩ wa ũgitĩri wake. Thoma Thaburi 46 kuma mũhari wa 1 nginya wa 11. Thikũ icio 1260 na mĩaka 3.5 ĩrĩa yandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio 12 mũhari wa 6 na mũhari wa 14 yothe ĩrongoragĩria ihinda rĩmwe. Maita kana mĩaka 3.5 ĩngĩhũrwo maita na thikũ 360 ciũkaga thikũ 1260. Ũrathi wa kĩrĩkanĩro kaingĩ ũkoragwo wandĩkĩtwo na marũũri. Icunjĩ-inĩ cia ũrathi cia Danieli na kũguũrĩrio, mũthenya ũmwe wa ũrathi nĩ ũndũ ũmwe na mwaka ũmwe. Tuonaga ũhoro ũyũ wa mũthenya na mwaka thĩinĩ wa Ndari 14 mũhari wa 34 ũrĩa ugaga ũũ: mũkũherithio nĩ ũndũ wa mehia manyu mĩaka 40.
o mwaka ũrũgamagĩrĩrwo nĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya ĩrĩa 40 mwahũthĩrire mũgĩthigana. Nĩ mũkũmenya nũũ mũkĩrĩire. Ningĩ ĩrĩ ibuku-inĩ rĩa Ezekieli 4 mũhari wa 6 ũrĩa ugaga ũũ: warĩkia gwĩka ũguo, ũcoke ũkome na mwena waku wa ũrĩo, ũgĩthĩnĩka nĩ ũndũ wa waganu wa andũ a Juda matukũ 40, o mũthenya ũrũgamagĩrĩre mwaka ũmwe wa mĩaka ya ihera rĩao. Ũhoro wa mĩthenya kana mũthenya na mwaka ndũrĩ maandĩko-inĩ maya merĩ tu, no ona mũthingi-inĩ mwarie wa maandĩko. William Shia, mũtaaramu wa gĩthomo kĩa mahinda na wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, nĩ aheanĩte mĩhari 23 kuma kĩrĩkanĩro-inĩ kĩrĩa gĩkũrũ ya ũhoro ũyũ. Ataaramu a gũtarĩria kĩrĩkanĩro nĩ mahũthĩrĩte ũira ũyũ karine nyingĩ. Ndũrĩrĩ cia Visigothi, Vandali na Ostrogothi cietĩkĩtie ndini ngũrani na gĩthomo kĩa Aroma. Thikũ 1260 ciambĩrĩirie rĩrĩa rũrĩrĩ rwa mũico rwa ndũrĩrĩ ici rwa Ostrogothi rwaingatirwo nĩ Roma mwaka wa 538 thutha wa gũciarwo kwa Jesũ. Ihinda rĩrĩ rĩa nduma ya kĩroho nĩ rĩathire na mbere nginya mwaka wa 1798 rĩrĩa mũtongoria Bathiel eheririe Pope Roma. Akristiano aingĩ nĩ moragirwo ihinda-inĩ rĩrĩ tondũ wa gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Ona gĩkuũ-inĩ no mahotanire. Thĩinĩ wa Kristo nĩ mehereirio ũritũ na hinya wa mehia, makĩhotana kũgerera thakame ya Gatũrũme. Ũhotani wa Kristo mũtharaba-inĩ warĩ ũhotani wao. Onakorwo nĩ makuire, gĩkuũ kĩao no kũhurũka nginyagia rĩrĩa Kristo agacoka. Kũhinga kwa ũrathi wa kĩrĩkanĩro gwĩkĩrĩte wĩtĩkio waku hinya na njĩra ĩrĩkũ? Ĩno nĩ lesoni ya 4, mũthenya wa Jumatatũ, mweri wena kana April tarĩki 22 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ ũtheri nĩ ũhotaga nduma. Ũtheri nĩ ũhotaga nduma. Thoma ibuku rĩa Judasi 1 mũhari wa 3 na wa 4. Nĩ mũkana ũrĩkũ ũheanĩtwo haha na wakuruhanirie atĩa na kanitha wa matukũ ma thutha-inĩ? Ibuku rĩrĩ rĩa Judasi rĩandĩkirwo mwaka wa 65 thutha wa gũciarwo gwa Kristo kũrĩ Akristiano arĩa matheretio nĩ Ngai Ithe na mamenyagĩrĩrwo thĩinĩ wa Jesu Kristo, kũringana na ibuku rĩa Judasi 1 mũhari wa 1. Akristiano aya nĩ moririo nĩgetha mũthiĩ ona mbere kũrũĩrĩra wĩtĩkio ũrĩa Ngai aheire andũ ake rĩmwe rĩa kũigana. Nĩamu gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ gwatonyire na hitho andũ arĩa matoĩ Ngai. Andũ acio nĩo magarũraga wega wa Ngai witũ makaũtua waganu. Maandĩko maya maumĩte Judasi 1 mũhari wa 3 na wa 4. Motaro maya marĩ ma bata ona mũno kũrĩ etĩkia a mĩaka ya gatagatĩ-inĩ thutha wa mĩtugo ya arĩa matetĩkĩtie Ngai kũiyũra kanitha na mĩthiĩre ya ndũire gwĩtĩkĩrio ũhoro-inĩ wa kiugo kĩa Ngai. Kwa ihinda iraihu, andũ ta ahonoki a Waldenses nĩ marũgamire kinyita njamba cia ũma wa maandĩko. Metĩkĩtie atĩ Kristo nowe tu arĩ mũiguithania wao na Ngai na kĩrĩkanĩro nokĩo kĩarĩ kĩhumo kĩa wathani. O rũciaro nĩ kwarĩ na aira a Ngai. Aya nĩ andũ makumĩtie Kristo arĩ we mũiguithania gatagatĩ ka mũndũ na Ngai na mayũkĩtie kĩrĩkanĩro o kĩo tu, watho wa ũtũũro wa na magakumia thabatũ ĩrĩa ya ma. Ũũ nĩ uge wa Ellen G. White ũrĩa wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩake rĩa The Great Controversy
peji 61. Thoma ibuku rĩa kũguũrĩrio 2 mũhari wa 10. Nĩ kĩrĩko kĩrĩkũ Ngai aheaga arĩa mamwĩhokaga rĩrĩa mang'ethanĩra na gĩkuũ? Ciugo ici ciandĩkĩirwo kanitha wa Simana. Ĩmwe ya ngai cia itũũra rĩu inene rĩa Simana yetagwo Dionysius, yarĩ ngai ya mambura maikeno na hinya wa ũciari. Athĩnjĩri ngai a Dionysius mangĩakuire, maigagĩrĩrwo thũmbĩ mũtwe hĩndĩ ya mathiko. Johana onanagia ũtiganu wa thũmbĩ ĩno ya thĩ yaigagĩrĩrwo mũndũ mũtwe akua, na thũmbĩ ya ũtũũro ĩrĩa ĩigagĩrĩrwo mĩtwe ya arĩa matoragia hinya wa ngoma. Thũmbĩ ya ũtũũro ĩheagwo arĩa momĩrĩirie magerio, moritũ, mĩtangĩko, ona gĩkuũ kĩo kĩene nĩ ũndũ wa Kristo. Thũmbĩ ĩno ya ũtũũro nĩ ĩkĩraga etĩkia aya ehokeku hinya wa kũũmĩrĩria gĩkuũ kĩo kĩene nĩ ũndũ wa Kristo. Thũmbĩ ĩno ya ũtũũro nĩ ĩheaga etĩkia hinya rĩrĩa marĩ moritũ-inĩ. Nĩ yaheire arũmĩrĩri a Waldenses hinya hĩndĩ ya ruo na kũnyamario. Nĩ moĩ nĩ makona Jesũ mũthenya ũmwe na matũũre nake tene na tene. Thũmbĩ ĩno ya ũtũũro ona ithuĩ no ĩtwaragĩria. No tũgerere moritũ maya rĩu, no thũmbĩ ya ũtũũro nĩ ĩtwetereire twaiga maitho maitũ harĩ Jesũ. Nĩkĩĩ gĩkũheaga hinya hĩndĩ ya moritũ? Nĩkĩĩ gĩkũmakagia? Nĩ ciĩranĩro irĩkũ ũngĩtia mahinda-inĩ macio? Ĩno nĩ lesson ya 4, mũthenya wa Jumaine, mweri wena kana April tarĩki 23, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ ũcamba wa gwĩtiria. Ũcamba wa gwĩtiria. Mũthikĩrĩria ringithania icigo ici. Atũmwo 5, kuma mũhari wa 23 nginya wa 32. Aefeso 6, kuma mũhari wa 10 nginya wa 12, na kũguũrĩrio 3, mũhari wa 11. Nĩ watho ũrĩkũ ũrĩ maandĩko-inĩ maya? Ũndũ ũmwe wa ũtiganu wa Waldenses na mũgarũri wothe nĩ wĩheani wao kũna kũrĩ Ngai, wathĩki wao kũrĩ maandĩko, na wĩrutĩri wao kũrĩ ũnene wa Kristo no ti popu. Meciria mao maiyũire ng'ano cia kĩrĩkanĩro kĩerũ cia wĩtĩkia no camba. Na Petro na atũmwo nĩ maugaga ũũ: twagĩrĩirwo nĩ gwathĩkĩra Ngai no ti andũ. Ũndũ ũyũ ũrĩ ibuku-inĩ rĩa Atũmwo 5, mũhari wa 29. Nĩ mayũkirie motaro maya ma Paũlũ: mũgĩe na hinya mũnyitaine na Mwathani na ũndũ wa hinya wake mũnene mũno. Maandĩko maya me Aefeso 6, mũhari wa 10. Nĩ marũmĩrĩire motaro ma Jesũ marĩa me ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio 3, mũhari wa 1, ũrĩa ugaga ũũ: rũmia wega kĩrĩa wĩ nakĩo, nĩguo gũtikagĩe mũndũ ũrĩ gũtunya thũmbĩ yaku. Handũ ha kũrũmĩrĩra mĩtugo ya kanitha wa Roma, athuri na atumia aya etĩkia nĩ marĩ na ũcamba wa kũrũgama na ũma wa kiugo kĩa Ngai. Arũmĩrĩri a Waldenses marĩ amwe a ikundi cia mbere iria ciataũrire kĩrĩkanĩro na rũthiomi rwao. Maandĩko ma kĩrĩkanĩro kĩao kĩrĩa kĩandĩkĩtwo na karamu nĩ mwandĩki ũmwe wa Waldenses wetagwo John Reja. Nĩ marĩ ũhoro wa wĩra wao na mĩcoro. Arũmĩrĩri aya a Waldenses nĩ makobirie maandĩko na hitho ngwatanĩro-inĩ ciao cia irĩma-inĩ cia Italy ya rũgongo na France ya mũhuro. Andũ ethĩ nĩ mataragwo o tene nĩ aciari ao merute icunjĩ ndaihu cia maandĩko. Ikundi cia gũkobia kĩrĩkanĩro nĩ ciarutire wĩra mũnene hamwe wa gũkobia kĩrĩkanĩro. Aingĩ a andũ aya ethĩ nĩ magendire thĩ cia Rũraya kana Europe, mehithanĩtie ta ahũri biacara makĩhunjia ũma wa maandĩko. Amwe
Amwe nĩ mathire gũthomera ma university na rĩrĩa mona mweke nĩ mahunjagĩria arutwo arĩa angĩ. Marĩ na hinya wa Roho Mũtheru, mangĩatũnganire na andũ marĩ na wendi wa kũmenya ũma, nĩ mamaheaga icunjĩ cia maandĩko. Aingĩ nĩ marĩhĩire thogora wa wĩrutĩri wao na kwĩheana kwao na mĩoyo yao. Ona korwo arũmĩrĩri aya a Waldenses matiataũkĩirwo nĩ maandĩko mothe ma kĩrĩkanĩro wega, nĩ mamenyereire ũma wa kiugo kĩa Ngai mĩaka mĩingĩ na njĩra ya gũkĩhunjia. Ibuku rĩa Thimo 4 mũhari wa 18 riugaga ũũ: no rĩrĩ, mĩthiĩre ya arĩa athingu no ta riũa rĩkĩratha, ona ta ũrĩa rĩthiaga rĩkĩaraga o nginyagia mĩaraho. Suleimani aringithanagia njĩra ĩrĩa Ngai atongoragia ciana ciake na riũa rĩrathiĩ na mbere kũratha. Ngai angĩhingũrĩra riũa o rĩmwe na ũtheri warĩo wothe, no rĩtũme tũtuĩke atumumu. Thutha wa nduma kũgũmĩra thĩ mĩaka mĩingĩ, Ngai nĩ arũgamirie athuri na atumia metĩkĩtie kiugo gĩake, arĩa mathire na mbere kũmatha ũhoro wake makĩria. Tũngĩhota atĩa kũhenia ngwatanĩro-inĩ citũ tũrĩ ta rũũri rwa ũtheri wa Kristo? Ĩno nĩ lesoni ya 4, mũthenya wa Jumatano, mweri wena kana April tarĩki 24, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ njata ya rũcinĩ ya ũgarũrũku. Njata ya rũcinĩ ya ũgarũrũku. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma icigo ici nĩ ũndũ wa lesoni ĩno. Thaburi 19 mũhari wa 7 nginya wa 11. Thaburi 119 mũhari wa 140. Thaburi 119 mũhari wa 162 na Jeremia 15 mũhari wa 16. Nĩtũthome Thaburi 19 kuma mũhari wa 7 nginya wa 11. Watho wa Mwathani nĩ mũkinyanĩru, nĩ ũheaga ngoro ya mũndũ hinya mwerũ. Kĩrĩra kĩa Mwathani nĩ gĩa kwĩhokwo, nĩ kĩũhĩgagia mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũũgĩ. Mawatho ma Mwathani nĩ marũngĩrĩru, nĩ makenagia ngoro cia arĩa mamarũmagĩrĩra. Maathani ma Mwathani nĩ ma kĩhooto, nĩ matũmaga mũndũ agĩe na ũmenyo. Gũtĩĩa Mwathani nĩ ũndũ mwega, gũtũũraga nginya tene na tene. Matua ma Mwathani nĩ ma na makoragwo hingo ciothe marĩ ma kĩhooto. Nĩ makwĩrirĩrio gũkĩra thahabu ĩrĩa njega mũno, me mũrĩo gũkĩra mũruru wa ũũkĩ. Nĩmo manjũhĩgagia niĩ ndungata yaku, nĩ ũndũ wa kũmathĩkĩra nĩ ndathimagwo. Nĩtũthome Thaburi 119 mũhari wa 140. Kĩĩranĩro gĩaku ti kĩama, na nĩ ndĩkĩendete niĩ ndungata yaku. Nayo Thaburi 119 mũhari wa 162 yugaga ũũ: ngenagĩra ciĩranĩro ciaku, o ta ũrĩa mũndũ ũtahĩte indo nyingĩ ita-inĩ akenaga. Narĩo ibuku rĩa Jeremia 15 mũhari wa 16 ugaga ũũ: wanjarĩirie na niĩ ngĩgũthikĩrĩria wega. Ciugo ciaku igĩtũma ngene na njanjamũke, nĩ kũmenya atĩ ndĩ waku, we Mwathani Ngai mwene hinya wothe. Nĩ muonere ũrĩkũ ũhanaine warĩ na Daudi na Jeremia igũrũ rĩa kiugo kĩa Ngai warĩ mũthingi wa ũgarũrũku? O mũgarũri nĩ akeneire kiugo kĩa Ngai. Nĩ makenagĩra gwĩka wendi wa Ngai. Nĩ mendete watho wake.
Ũmwe wa ũrĩa wa bata mũthingi-inĩ wa ũgarũrũku warĩ gĩkeno kĩrĩa gũthoma maandĩko kwarehaga. Gũthoma kĩrĩkanĩro gũtiarĩ wĩra mũritũ, warĩ wĩra mwathe. Ndwarĩ watho mũrũmu mũno, no warĩ gĩkeno. Rĩrĩa mathomaga maandĩko nĩ magarũragwo nĩ hinya wa Roho Mũtheru. Ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Wycliffe atariĩ na ekaga warĩ ũira wa hinya wa ũrĩa maandĩko matheru marutanaga na kũgarũra andũ. Nĩ kĩrĩkanĩro kĩa mũtuire ũrĩa atariĩ. Kũgeria gũtaũkwo nĩ ũma mũnene wa kũguũrĩrio, nĩ warahũraga na ũgekĩra ciĩga ciothe mayũ. Nĩ wandandũraga meciria, ũkohĩgia muonere, no kerũhia hinya wa gũtua matua. Gũthoma kĩrĩkanĩro nĩ gũkwagĩria makĩria ya ũrutani ũngĩ o wothe, rĩciria rĩngĩ o rĩothe, kwĩigua o guothe kwa mũndũ, na itanya o rĩothe. Gũthoma Bibilia nĩ kũheanaga ũrũmu wa muoroto, ũkirĩrĩria, wetereri hatarĩ gũthethũka, ũcamba na hinya. Gũthoma nĩ gũthondekaga mĩtugo ya gũgatheria muoyo. Gũthoma kũbacĩrĩre kwa maandĩko kũrĩa kũrehaga meciria ma mũrutwo hamwe na meciria marĩa manene, no kũhe thĩ andũ mena ũcamba na ũũgĩ na mena mĩtugo mĩegega, gũkĩra ũrĩa manaheanwo nĩ mathomo marĩa mega mũno mathondeketwo nĩ ũũgĩ wa andũ. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa The Great Controversy, page 94 kana 94. Nĩtũthome Timotheo wa kerĩ 2 mũhari wa mbere nginya wa 3. We mwana wakwa-rĩ, ĩkagĩrwo hinya nĩ wega wa Ngai ũrĩa ũtuĩkĩte witũ thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Maũndũ marĩa waiguire kuma kũrĩ niĩ ngĩrutana mbere ya aira aingĩ-rĩ, manengerane kũrĩ andũ ehokeku, arĩa ũkũmenya atĩ nĩ mekũhota kũruta andũ angĩ. Ĩtĩkĩra gũthĩnĩka ta mũthigari mwĩhokeku wa Kristo Jesũ. Mũthikĩrĩria, nĩ motaro marĩkũ Paũlũ aheire Timotheo megiĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai? Ũma wa kiugo kĩa Ngai na gĩkeno kĩa ũhonokio thĩinĩ wa Kristo nĩ ciaiyũrire ngoro cia ahonoki, ũũ atĩ no nginya mangĩacigaire. John Wycliffe nĩ atũire ataũraga kiugo kĩa Ngai na gĩthũngũ nĩ ũndũ wa itũmi igĩrĩ tu. Kristo mũtũũra muoyo nĩ amũgarũrire kũgerera kiugo, na wendo wa Kristo nĩ wamũheire hinya wa kũgaĩra arĩa angĩ kĩrĩa athomete. Mbere ya ũtaũri wa Wycliffe, nĩ maũndũ manini mũno marĩ kuo na rũthiomi rwa gĩthũngũ na ma kĩrĩkanĩro. Onakorwo nĩ akuire atanakinyĩrwo nĩ Roma, anene a kanitha wa Roma matekũmaka nĩ maumbũririe mwĩrĩ wake, makĩũcina na magĩikia mũhu rũĩ-inĩ. No o ta ũrĩa mũhu ũcio wathereririo nĩ maĩ, noguo kiugo kĩa Ngai kĩrĩa nĩ maĩ me muoyo kĩahunjire kũraya nĩ ũndũ wa wĩra wake. Kwoguo Ngai ahũthĩrire Wycliffe arĩ njata ya rũcinĩ ya ũgarũrũku. Ĩno nĩ lesoni ya 4, mũthenya wa Aramithi, mweri wa 4 kana April tarĩki 25, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ gũcanjamũrwo nĩ mwĩhoko. Gũcanjamũrwo nĩ mwĩhoko. Tũkwambĩrĩria na gũthoma Ahibirania 2, mũhari wa 14 nginya wa 15. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, kuona atĩ ciana o toguo egũciĩta nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame, Jesũ onake nĩ agaire o mũndũ ũcio wao agĩkĩhana o tao. Ekire ũguo nĩgetha na ũndũ wa gĩkuũ gĩake anange ngoma ĩrĩa nyene hinya wa gĩkuũ, na ahũthĩre gĩkuũ kĩu gũkũũra arĩa othe matũire
matuko mao mothe me ngombo nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra gĩkuũ. Mũthikĩrĩria, etĩkia a mahinda ma tene mang'ethanĩire atĩa na mbara ĩrĩa nene? Nĩkĩĩ gĩacanjamũraga etĩkia a Waldenses hĩndĩ ĩrĩa macemanagia na mĩnyamarĩko? Nĩkĩĩ kĩaheaga Jazz na Jerome Tyndale, Latimer na etĩkia arĩa moragirwo tene ũcamba wa kũng'ethanĩra na mwaki na hiũ cia mbara? Nĩ wĩtĩkia thĩinĩ wa ciĩranĩro cia Ngai. Nĩmetĩkĩtie kĩĩranĩro gĩa Kristo kĩrĩa kĩrĩ ibuku-inĩ rĩa Johana 14 mũhari wa 19 ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ: tondũ nĩ ndũire muoyo, ona inyuĩ nĩ mũgũtũũra muoyo. Hinya wake nĩ wamaiganire hĩndĩ ya magerio manene ma ũtũũro. Ningĩ nĩ magĩire na gĩkeno ngwatanĩro-inĩ yao na Kristo itandiũro-inĩ rĩake, na wĩhokeku wao warĩ ũira wa hinya kũrĩ thĩ. Marorire haraihu makĩria ya ũrĩa kwarĩ makĩona ũrĩa gũgatuĩka. Nĩmoĩ atĩ kũgerera iriũka rĩa Kristo, gĩkuũ kĩarĩ thũ hũre. Kũrĩ njamba ici, kĩhumo gĩa gĩkuũ nĩ kĩaninĩtwo. Nĩmayũkirie ciĩranĩro cia kiugo kĩa Ngai na magĩtuĩka ahotani. Rĩu tũgũthoma icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na gwĩcũrania igũrũ rĩa lesoni ĩno. Johana 5 mũhari wa 24. Johana 11 kuma mũhari wa 25 nginya 26. Na Johana 5 kuma mũhari wa 11 nginya 13. Twambĩrĩrie na Johana 5 mũhari wa 24. Ngũmwĩra na ma atĩ ũrĩa wothe ũiguaga ũhoro wakwa na agetĩkia ũrĩa wandũmire, ena muoyo wa tene na tene. Ũcio ndagacirithio, amu nĩ arĩkĩtie kuma gĩkuũ-inĩ agatonya muoyo-inĩ. Johana 11 mũhari wa 25 nginya mũhari wa 26. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ: nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo. Ũrĩa wothe ũnjĩtĩkĩtie, ona akua nĩ agatũũra muoyo. Na ũrĩa wothe wĩ muoyo na nĩ anjĩtĩkĩtie, ndarĩ hĩndĩ agakua. We nĩ wĩtĩkĩtie ũguo? Narĩo ithomo rĩa mũico nĩ Johana 5 kuma mũhari wa 11 nginya wa 13. Nake akĩmũcokeria atĩrĩ: mũndũ ũrĩa wahonia anjĩra atĩrĩ, oya mũgeka waku wĩtware. Nao makĩmũũria atĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ ũcio wakwĩra wĩke ũguo? Ĩndĩ mũndũ ũcio ndoĩ nũũ wamũhonetie, tondũ Jesũ we mwene nĩ arĩkĩtie gũthiĩ, amu hau nĩ harĩ andũ aingĩ. Mũthikĩrĩria, nĩ maũndũ marĩkũ ciĩranĩro ici cikũiguithagia we mwene? Citũteithagia atĩa magerio-inĩ ma ũtũũro? Ndenyenyagio nĩ kuohwo, kwaga kũheo kĩhoto, kana ona gĩkuũ kĩo kĩene. Nĩ atangĩkĩire njera mĩeri mĩingĩ. Heho na rĩera rĩũru nĩ ciatũmire arware na hiũhe hakuhĩ akue. Ĩndĩ wega wa Ngai nĩ wamũmenyereire. Ciumia-inĩ icio cia kũnyamarĩka mbere ya gũtuĩrwo gwake, thayũ wa ikenero nĩ waiyũrire muoyo-inĩ wake. Ndĩrandĩka marũa maya, akĩĩra mũrata, ndĩ njera na guoko gwakwa gũtarĩ hinya, njetereire gĩkuũ gĩakwa rũciũ. Rĩrĩa na ũteithio wa Jesũ Kristo tũgacemania rĩngĩ ũtũũro-inĩ wa thayũ, nĩ ũkamenya ũrĩa Ngai ũrĩ tha eyonanĩtie kũrĩ niĩ, na ũrĩa anyitĩrĩire magerio-inĩ na mĩtangĩko-inĩ yakwa. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa kerĩ rĩa Bon Shows,
ithangu rĩa 67 kana page 67. Nduma-inĩ ya njera yake nĩonire ũhotani wa wĩtĩkia wa ma. Ũhoro ũyũ tũrawona ibuku-inĩ rĩa Ellen G. White, The Great Controversy, ithangu rĩa 107 na 108 kana pages 107 and 108. Motaro ma mũthure Paũlũ nĩ matwaragĩrio mũthĩ kũgerera ibuku rĩa Ahibirania 10 mũhari wa 23 ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ: rekei tũrũmie mwĩhoko ũrĩa tumbũraga tũtegũthangania, amu Ngai ũrĩa watũheire kĩĩranĩro nĩ mwĩhokeku. O ũrĩa ciĩranĩro cia Ngai ciatũũrire andũ ake matukũ-inĩ ma tene, noguo citũtũũragia ũmũthĩ. Kũũrwo nĩ indo ciothe nĩ ũndũ wa Kristo kũngĩkorwo nĩ kuuga atĩa? Nĩkĩĩ hasa mũthia-inĩ ũragwo nĩkĩo? Reke tũthome ibuku rĩa Mariko 8 mũhari wa 36. Nĩamu rĩ, mũndũ angĩguna na kĩ ona angĩgaya thĩ yothe na orwo nĩ muoyo wake? Nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩruta kuma kũrĩ etĩkia a Waldenses na agarũri mangĩtũtũũria hĩndĩ ya ngahĩha ya mũico ya thĩ kana mbara nene? Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria irikĩru. Rĩciria irikĩru. Ngai nĩetĩkĩririe ũtheri ũtherere meciria ma athuri aya na akĩmaguũrĩria mahĩtia maingĩ ma Roma. No matiamũkĩrire ũtheri wothe ũrĩa warĩ ũheo thĩ. Kũgerera ndungata ici ciake, Ngai nĩatongoragia andũ maume nduma-inĩ ya Roma. No kwarĩ na mĩhĩnga mĩingĩ na mĩnene mang'ethanĩire nayo, na akĩmatongoria ikinya gwa ikinya o ũrĩa mangĩahotire. Matieharĩirie kwamũkĩra ũtheri wothe o rĩmwe. O ta ũrĩa ũtheri wa riũa rĩa mĩaraho kũrĩ arĩa matũire nduma-inĩ mangĩaheirwo, rĩngĩatũmire mahũgũke na kũngĩ. Kwoguo aũguũrĩirie atongoria kahora o ũrĩa wamũkagĩrwo nĩ andũ. Kuma njiarwa nginya njiarwa, etĩkia angĩ nĩ marĩ marũmĩrĩre njĩra ĩyo ya ũgarũrũku. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Ellen G. White rĩa The Great Controversy, ithangu rĩa 103 kana page 103. Irũa-inĩ rĩngĩ kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa watuĩkĩte mũtũmwo wa kiugo kĩa Ngai, Haas nĩaririe na wĩnyihia mũnene igũrũ rĩa mahĩtia make we mwene ma gwĩkenia na gwĩkĩra nguo cia goro na gũteanga mahinda akĩruta mawĩra ma tũhũ. Nĩacokire akĩongerera motaro maya: naguo kumio wa Ngai no honokio wa mĩoyo ũroiyũra meciria-inĩ maku, no ti kwĩgwatĩra ũtonga na mĩgũnda. Wĩmenyerere gũthakaria nyũmba yaku makĩria ma muoyo waku. Na igũrũ wa macio mothe, rũmbũiya nyũmba yaku ya kĩroho. Onania wĩrutĩri kũrĩ Ngai na wĩnyihia kũrĩ athĩni, na ndũgetumberie mũno na irio. Ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩthondekera ũtũũro wa gũkũ thĩ tu, na wĩtheme na ũtonga mũingĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũgũtherio biũ oro ta niĩ. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa The Great Controversy, mathangũ-inĩ ma 105 na 106 kana pages 105 na 106. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere: ũtheri wa o kahora nĩ ũrĩkũ? Ngai atũguũragĩria ũma o kahora nĩkĩ? Mawatho maya makuruhanagia kanitha atĩa ũmũthĩ? Kĩũria gĩa kerĩ: ũmenyo mwerũ wa ũma ũkonainie atĩa na ũmenyo wa hau kabere ũrĩa andũ a Ngai mataũkĩirwo nĩguo? Nĩkĩ ũtheri mwerũ ũtagĩrĩirwo nĩ kũregana na ũtheri wa hau kabere?
Kĩũria gĩa gatatũ. O kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũraikara, ũndũire wanyu no ũkũheana mĩonere, mĩthiĩre na mĩtugo ĩraregana na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩrutanaga. Thutha wa kũmenya maũndũ marĩa mangĩrehe ngucanio-rĩ, ũrona we na ithuĩ ta kanitha tũkĩng'ethanĩra na moritũ maya atĩa? Tũngĩhota atĩa gũikara tũrĩ aikari ega na orĩo twage gwĩtukania na maũndũ marĩa ũndũire witũ ũhunjagia? Kĩũria gĩa kana. Marũa ma John Huss marathomithia mwĩcirĩrie waku atĩa? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũragũkenia marũa-inĩ maya? Ngai wa muoyo arokũrathima. Mũthikĩrĩria, nĩ twakinya mũthia wa lesson ĩno ya kiumia gĩkĩ. Lesson ĩrĩa ĩrũmĩrĩire nĩ lesson ya gatano, na kĩongo kĩayo nĩ wĩtĩkio ona kũrĩ atĩa kana atĩa. Wĩtĩkio ona kũrĩ atĩa kana atĩa. Wĩharĩrie gũkorwo na ithuĩ kiumia gĩkĩ kĩngĩ gĩũkĩte, no ihinda-inĩ rĩrĩ tuge atĩrĩrĩ, Mwathani akũrathime na gwĩke wega. Nĩtũcokie ngatho. Ngai witũ, nĩ ngatho nyingĩ mũno tũgũcokeria nĩ gũtũhotithia tũkambĩrĩria lesson ĩno na twakinya mũthia wayo. O mũndũ harĩa arĩ na kũrĩa ekũrora, igua mahoya make. Tũma Roho waku Mũtheru athiĩ na mbere gũtũtara ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ maya mothe tũraigua, na maũndũ-inĩ mothe wendi waku nĩ wĩkĩke, na rĩĩtwa rĩaku rĩavarario nĩ o mũndũ, na korwo na ithuĩ nginya tũrĩcemanie hĩndĩ ĩngĩ tũigue kiugo kĩu kĩngĩ. Tũhoya maya mothe twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen.